Ceceni ya Inoro TV. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ thaa ithatũ itigarĩtie ndagĩka ithathatũ na nĩguo kahinda karĩa ngũthomera mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na tũkwambĩrĩria na ũhoro wĩgiĩ atĩ gĩkundi kĩa atongoria a kanitha cia kĩroho kĩrenda President William Ruto gũteanĩria ndundu ĩrĩa yũmbĩtwo ya gũthuthuria makanitha kiuga atĩ ndundu ĩyo nĩyo ĩgũthondekwo ndundu ĩyo ĩngĩthondekwo atongoria a makanitha matioririo mawoni mao. Atongoria marenda mũhunjia ahĩtia agakuithio mũrigo wake e wika no ti kũmenererio na gũikio gĩkabũ-inĩ kĩmwe. Mase Wadia wa Mũrĩithi nĩ mwandĩki wa mohoro na arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Kwamũrwo kwa ndundu ya kũthũrima makanitha na ũrũngĩrĩru wa mabunjio nĩkuo kũrarakĩte atongoria ya a kanitha itiganĩte cia kĩroho makĩenda President William Ruto gũteanĩria kwamũrwo kwa ndundu ĩyo makiuga matioririo mawoni mao rĩrĩa amemba aya mamũragwo. Tũroria mũgathe President witũ William Ruto atĩ arore ũhoro ũcio wa task force ithuĩ ta Pentecostals, Evangelicals na Charismatic nĩ tũrona ta tũratuĩka a kũingĩrĩrwo nĩ tondũ wa mahĩtia ma andũ arĩa angĩ. Maugĩte kanitha no ibote kwĩthũrima kũgerera ikundi iria marũgamagĩrĩra ũndũ ũrĩa nĩ raithi kũbe ibera abunjia arĩa marabĩtithia nginya mũingĩ ithenya-inĩ rĩa kũmatukanĩra othe kĩondo-inĩ kĩmwe. Nĩ tũreganĩte na ũhoro wa kuga atĩ ahunjia no mothondekerwo gĩkundi gĩkũhota kũka kũmathuthuria tũkauga aca na tũkaregana twĩ hamwe twĩ ndungata cia Ngai tũkera President witũ Dr. William Ruto twĩtĩkĩrio ithuĩ ene tũhote kũ take care ya ũhoro ũyũ wa ahunjia ũguo marauga kwĩna mathĩna haha na harĩa. Abunjia aya maugĩte matiratambũra kwamũrwo kwa ndundu ĩyo na rĩu kĩrĩa marenda nĩ kwamũrwo werũ kwa ndundu ĩngĩ ĩrĩa ĩgũkorwo na abunjia na atungatĩri arĩa morĩtio mawoni na arĩa marũgamagĩrĩra ikundi cia makanitha. Wale hawawezi wakatuwakilisha because they are not leaders of umbrella bodies. Hata wengine hatuwajui, hatujawahi waona. So na sisi kwa sababu ndio viongozi wa hawa wachungaji na makanisa, kwa nini tuliwachwa nje? We do not want to see one particular individual being picked and being extrapolated to mean the entire Pentecostal body. Gũtirĩ hĩndĩ kanitha ũngĩkorwo mũndũ ũmwe eka kaũndũ karĩa gatagĩrĩire kana hagĩa na andũ arĩa twĩtaga rogue pastors, kanitha wothe ũkanyitwo ũgaikio handũ hamwe na ũgatuĩka nĩ wĩhĩtie. Gũkĩrĩ ũguo atongoria aya morĩtie thirikari ĩmareke marute wĩra wao wa kũrĩithia mĩoyo ya arũmĩrĩri ao matekwagagio ona kana gũtukanĩrwo na abunjia anini arĩa marabiana mathomo ma gũte mũingĩ. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Nĩ wega mũno Masi Wadia wa Mũrĩithi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Ũbangi wa ũciari ũĩkaine mũno na andũ na ti kũingĩ ũkoraga nyamũ ikĩbangithio ũciari na gatagatĩ ka nyamũ njĩra ĩrĩa ĩhũthagĩrwo mũno nĩ ya kũhakũrwo. No arĩithi a kaunti ya Kajiado nĩ monekete makĩhũthĩra njĩra ingĩ kũrigĩrĩria mbũri gũciarana mũno kũrĩa ndũrũme ĩrohererio karũa nda-inĩ na kũmĩgirĩrĩria kũgwatithia mĩatĩ. Wangari Maria wa Mũigana nĩ mwandĩki wa mohoro na ena ũhoro ũcio makĩria. Rũrĩrĩ rwa ũkabi nĩ rwĩrahagĩra ũingĩ wa mahiũ kuona makĩria na ũtonga oho mahiũ maingĩ kũrĩo nĩ rũri rwa gũtĩĩka. No na kũrĩ ũguo kũingĩha kwa mahiũ maya nĩ kũritũhagĩria arĩithi mũrigo wa kũrĩithia kuona noguo marabatara nyeki na maĩ iria itonekaga na ũhũthũ makĩria hĩndĩ ya riũa. Siku hizi kwa sababu ya mabadiliko ya anga huwezi kubali mbuzi ama kondoo wasae tu kila wakati. Lazima uwafungulie wakati fulani, uangalie kama wataenda kusaa wakati kumenyesha ndio wasikufe. Nĩguo kũrigĩrĩria mahiũ matigaciarane mũno, arĩithi a mbũri na thenge kaunti-inĩ ya Kajiado makoretwo makĩhũthĩra njũa iria itinangagio na kuohererwo nda ya ndũrũme icuhĩte. Mbuzi kawaida huwa inafaa kuzaa mara 2 kwa mwaka. Lakini ukiwa na hiyo mbuzi ya kuzalisha kwa mbuzi huwa inazalisha mara 3 ama mara 4. Inafanya hiyo mbuzi inakonda, inadhoofika kimaisha. Sasa hiyo sisi ndio huwa tunapangia mbuzi uzazi kwa sababu mbuzi hakuna kitu anajua, sio binadamu. Unaweza pata mbuzi mingi lakini haina afya. Ili kuwe na mbuzi kidogo yenye iko na afya kuliko ile mingi yenye kusaidi. Unapata watu wenye wanafuga mbuzi, hata unapata akipeleka mbuzi moja kwa soko anauza 10,000 na pesa. Kulingana na venye wanatunza hiyo mbuzi yao, kulingana venye wanailisha na kulingana venye wanaikata. Hiyo ni namna ya kukata mbuzi iache kuzaa ovyo. Oho njĩra ĩno ĩkĩrigĩrĩria mbũri na thenge gũciaranithania ocio, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria tũũri tũmocu na tũrĩ na mĩrimũ ĩtiganĩte. Kwa sababu you'll be having a very unique breed yenye watu wengine hawana, lakini ukipatia mbuzi iende tu ikipanda panda mbuzi mpaka za watu wengine, ikifika wakati wa kuuza unakosa mtu wa kumuuzia, kwa sababu kila mtu ako na hiyo mbegu tayari. Kuna mahali ikifika, ikipanda mahali ya, ku, ya, kukali, ya, ku, ya, ku, ya, ku, ya kupanda kwa ile watoto wake, unaondoa, unapea ingine, una crossbreed, unapea mbuzi ingine, kwa sababu sio mzuri kuwa inazaliana wenyewe kwa wenyewe. Na ukipata mtu amefungua hiyo, hiyo ni kesi. Ukifungua hiyo, lazima ulete mbuzi ingine kwa hiyo boma. Maugĩte ĩno nĩ njĩra njega kũringithanĩtio na kũhakũra ndũrũme, kuona njĩra ĩno ndĩratihia mahiũ na njĩra o yothe. Njĩra ĩno nĩ ĩhũthagĩrwo nĩ arĩithi ona kaunti-inĩ ya Laikipia. Inĩ ya Laikipia, ngĩribotera Inoro TV, ngĩtũ Wangari Maria wa Mũigana. Nĩwega mũno, Wangari Maria wa Mũigana, nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩ yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩa thaa 3. Mohoro mangĩ ũkũmamũkĩra ona cihanda thaa 5 cia rũcinĩ. Gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ, na ndĩramenya mũndũ gwĩtwo Mike Jenga, na ndĩramuona mwena ũngĩ wa studio. Kwana atĩa, Mike? Ũtuĩka naĩ. Rĩu karibu sana. Wangari Maria nĩ arecirĩtie mũno ũhoro wa rũgano rũu. Nĩ nderorera ũhoro wa rũgano rũu, na wa mbere nyambe njĩre Wangari Maria wa Mũigana nĩ andĩkĩte Gĩkũyũ kĩega mũno. Mũno mũno. Mũno. Gĩkũyũ kĩu gĩaku, Wangari Maria wa Mũigana, nĩ kĩega. Angĩ mangĩkwandĩkĩra nginya iguage thoni ũgĩthoma. Ĩĩ, nĩngũigĩtwo ngo handũ haha harathiĩ atĩa, no ndakĩona na ndakĩona no wega. Na ndaigua mũmathai na ndĩmwĩta mũkabi ũcio ũrarĩithia ng'ombe, mbũri icio, iga atĩrĩrĩ, nĩ kũgirĩrĩria kĩndũ gĩtagwo inbreeding. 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 Ĩĩ, na at the same time ningĩ kũgirĩrĩria mahiũ nĩ mendaga rĩrĩ, ũkamamenyera, ũkamenya ongorwo ũrenda kũgĩa na tũmĩatĩ na kĩ na kĩ kuma mweri ũyũ, so nĩ ũkũmenya rĩrĩa ũkũcihingũrĩra. Nĩguo. Nĩ ũndũ wa nginya thoko na maũndũ marĩa mangĩ. Ĩĩ. Ũmũthĩ karibu sana. Asanti. Na nĩ wakinya tene. Ũmũthĩ ndĩkuo gatene, tondũ hena kaũndũ tũrenda kwarĩrĩria, na mũno mũno maũndũ megwĩtwo Safaricom Foundation. Nĩguo nĩguo. He maũndũ maingĩ mũno mareka, mũno mũno thĩinĩ wa sector ya gĩthomo, sector ya ũgima wa mwĩrĩ, ũhoro wa ũkũria wa andũ matũra-inĩ. CSR. CSR. So nĩ tũgũkorwo tũkĩũrania onea Safaricom Foundation nĩa na mekaga atĩa. Kaingĩ njiguaga magetwo Safaricom PLC. Twĩna Ona no ũnjũrĩrie Waithera. nginya ũhoro wa thukuru ndĩkaĩtwo Mpesa. Mpesa Foundation. Ĩĩ. Ĩĩ. Koguo no maũndũ maingĩ mũno mareka. Kĩharo nĩ gĩaku, mũndũ gwĩtwo Njenga. Asanti. Rĩu nĩ tũgũkĩona na ithaa rĩngĩ. Nĩ tũkuona ithaa rĩu rĩngĩ. Asante. Na karibu sana mwĩroreri witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ, nĩ ceceni ya Inoro TV. Nĩ matanya makwa atĩ arĩa hothe mũratwĩrora mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho, mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Tagwo Michael Njenga, o mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ. Rũcinĩ rũrũ twĩna ikeno tũkĩenda kũrora maũndũ matiganĩte, na mũno mũno maũndũ macio waigua tũkĩaria na Njoroge. Twĩna Elizabeth Waithera Kinyanjui, nĩwe territory business lead wa Safaricom PLC, na no Safaricom Foundation. Karibu sana, Waithera, geithia erori rũcinĩ rũrũ. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũnjĩta gũkũ. Njĩtagwo Elizabeth Waithera Kinyanjui, nĩ ithuĩ tũrũgamĩrĩire ũhoro wa Safaricom Foundation, agũteithia matũũra kũna na kũna, gũteithia andũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, nĩ ũndũ nĩgetha mahote gwĩkũria kĩbiacara, mathomo-inĩ na ũgima wa mwĩrĩ. Koguo nĩ ithuĩ tũrutaga wĩra wa gũthiĩ kũna na kũna kũrora nĩ projects irĩkũ tũngĩhota gũteithia andũ o kũna na kũna. Ĩĩ. Tukianjĩrĩria, ndiũĩ kana nĩ kuma rĩrĩa mwanjĩrĩirie Safaricom Foundation, nĩ muonete ta mũkinyanĩirie kĩoneki kĩanyu na kĩroto kĩanyu gĩa gũcenjia mũtũrĩre wa andũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ? Rĩu ũngĩrora twanjirie Safaricom Foundation the year 2010, nĩguo twanjie gũteithia andũ. Nĩ twĩkĩte mũno maũndũ macio in the county, in the 47 counties. Nĩ twĩkĩte projects nyingĩ mũno, over 400 million worth of projects. Tũteithĩtie over 1.2 million different institutions kũna na kũna, nĩ nĩgetha mahote gwĩkũria. Ta rĩu ũngĩhota ũngĩrora maũndũ marĩa tũragirĩrĩria, tũrarora mũno, ũngĩrora ta gĩthomo, nĩ twanjĩtie Mpesa Foundation cukuru itũ ĩ mũciĩ wa Thĩka, ĩrĩa ĩteithagia ciana iria citangĩhota, ciana cihĩtũkĩte mathukuru, cikahĩtũka mũno kĩgerio. No ũngĩona, ũngĩrora ũrĩa kũrĩa maumĩte, matirahota gũcoka cukuru, matirahota gũkorwo na bithi ya gũcoka cukuru. Tũkamacaria o kũrĩa marĩ in the 47 counties, tũkamacaria na tũkĩmera nginya ma apply. Ta rĩu nĩ tũrĩ website itũ ya ku apply cukuru ĩyo. Rĩu nĩ www.safaricomfoundationacademy.ac.ke. Ũka apply, ũkaiga, ũkauga kũrĩa umĩte, ũkauga nĩ marks irĩkũ warĩ nacio na nĩ atĩa ũngĩenda gũteithio. Nĩ tũhotete gũteithia ciana since 2018, na ciana cigacoka kũhĩtũka na cigathiĩ mawĩra gũthiĩ mawĩra mega na makahota gwĩkũria mũtũrĩre ũyũ. Mũroya kuma kĩrathi kĩrĩkũ nginya kĩrĩkũ? Rĩu ithuĩ nĩ secondary school. Rĩu kuma form 1 nginya form 4. Ĩĩ, no rĩu nĩwamenya rĩu nĩ tũrathiĩ CBC, koguo maũndũ marathiĩ magĩcenjagia. No nĩ tũhotete gwĩka ũguo kuma 2018 na tũkona maumĩrio mega mũno. Ciana cikahota gwĩkũria, cigacoka nginya kũingĩra university na gwĩkũria nginya gũcaria wĩra na makona wega. Ta rĩu ũngĩona maũndũ marĩa tũrarora macukuru-inĩ mau, we say they are leaders, they are innovators. Koguo na mwana ũcio akiuma cukuru ĩyo agĩthiĩ agĩũka agĩũka ta rĩu nĩ gũcaria wĩra, nĩ mwana wĩna umithio mwega mũno. Ndarora o gĩthoma, no hota nginya gwĩkũria. Ũcio nĩ mwana nginya ũngĩhingũrĩra biacara, nĩ abundithĩtio nginya kĩbiacara, gũkũria mbeca ciake. Ta rĩu tũrĩ o gĩthomo-inĩ nĩ tũhotete nginya gwĩka gũteithia ma TVETs, cukuru cia TVETs, gũkũria arimũ, kũmahe training, nginya ũngĩrora the lecturers, the leaders, tukahota kumahe education, kumabundithia kuna na kuna, tukama equip for the future. Tũgĩthiĩ ũgima wa mwĩrĩ, nĩguo tũreta health, onoyo ĩrĩo ndini itũ. Rĩu ũgima wa mwĩrĩ tũroraga ciana, tũroraga atumia na tũkarora teenagers. Ta rĩu ũngĩrora andũ ethĩ, airĩtu mũno, ũgakora ciana ici citirahota gũcoka cukuru nĩ ũndũ wa mena kahinda. Koguo tũkamahe sanitary pads, tũkamahe education ũrĩa makwĩrora in terms of health. Ta rĩu ũngĩrora nginya atumia, rĩu kĩndũ gĩtagwo maternal health, atumia ũgakorwo nĩ makuaga mũno during tũmetaga aciari. Rĩu tũkahota kũ equip mathibitarĩ. Ta rĩu tũngĩthiĩ maternity wing, tũkarora nĩkĩ maternity wing mathibitarĩ-inĩ nĩkĩ gũtarĩ, angĩkorwo gũtirĩ marĩrĩ, angĩkorwo gũtirĩ na equipment cia maternity wing, tugacoka tukahota ku renovate the whole maternity wing nigetha atumia kũna na kũna, especially in marginalized counties, magatiga gũkorwo na thĩna hĩndĩ ya ũciari. Rĩu tukarutithania na 47 counties, onokorwo nĩ mathibitarĩ ma thirikari, private hospitals, tukahota kũma equip. Angĩkorwo nĩ ciana, ũkarora tukahota kũmeka onokorwo nĩ immunization. Rĩu nĩ twĩkaga camps, tũthiaga tũkahingũra camps, ciana ciothe cigoka, tũkameka immunization, tũkamahe ndawa, tũkabundithia aciari ũhoro wa kũrora mwana ũyũ, akarora mwana ũyũ no ahota gũkũra akinye nginya 5 years atarĩ na mathĩna. Ũngĩrora nginya mũno mũno ciana, ũngĩrora marginalized counties, matihotaga, matirĩ maũndũ marĩa tugaga nĩ ta rĩu gũkũ Nairobi no tuge andũ nĩ mahotaga gwĩtwara thibitarĩ in most of the places, no kũu matihotaga nginya gũkinya. Koguo tũmakinyagĩra kũu mĩciĩ-inĩ, tũkamahera ndawa onokorwo nĩ mĩciĩ yao, tũthiĩ tũgathiũrũrũka tũkĩmaroraga. Matihotaga nginya gũthiĩ thibitarĩ, hihi nĩ kũraihu. Ta rĩu ũngĩkorwo nĩ rĩrĩa kũrarĩ na ng'aragu mũno mũno mũno, nĩ tũrakinyagĩra icigo icio, tũkamahe ndawa, atumia tũkamarora ũgima wa mwĩrĩ, tũgathiĩ na mandagĩtarĩ through the flying doctors, through the flying doctor services. Koguo tũgakinyĩra o kũndũ ona kũna na kũna. Ĩĩ. Ndathikangĩrĩria o ithira, ndaigua nĩ mwĩyohanĩtie mũno na andũ, mũingĩ na matũra. Unlike arĩa angĩ tũiguaga, marokire marahata, marathiĩ, tũkamona marathiĩ. Mĩaka ĩrĩ nyingĩ marokire maraheana irio, marathiĩ, marathiĩ. Tũkamona o Christmas ĩyo ĩngĩ. No inyuĩ ndaigua o mũthenya o mũthenya mwĩyohanĩtie na andũ, mathibitarĩ, mathukuru, immunization. Gĩtũmi kĩanyu kũingĩra community-inĩ nĩ kĩ, kwĩyohania na andũ na mũingĩ na matũra rĩ, vision yanyu nĩ kĩ? Mission itũ tugaga nĩ kũ transform lives. Turenda o mũndũ o mũndũ ahutio nĩ kĩndũ kĩrĩa o Safaricom ĩngĩhota gũgũteithia. To kũrĩhia tũ nĩ tũrĩ nĩ twĩkaga biacara ya kũrĩhia, to kũrĩhia, nĩ tũrenda o mũndũ o mũndũ o kũrĩa arĩ, o kũrĩa arĩ bũrũri ũyũ wa Kenya, agakinyĩrwo na agateithĩka nĩ ũndũ. Na okorwo tũngĩheana example ya ici cia economic empowerment through Ndoto Zetu initiative, ta rĩu ũngĩthiĩ website ya www.safaricomfoundation.org, nĩ ũgũkora page itũ ĩtagwo Ndoto Zetu. Ndoto Zetu rĩ, O mũndũ no aingĩre hau gĩkorwo mwĩna ikundi ta rĩu atumia ũrĩa makoragwo na makundi ta ici twĩtaga ngurubu, kana youth, andũ ethĩ magakorwo na ngurubu. For example, angĩkorwo hena youth ĩna car wash na mĩakuo ũrĩa andũ ethĩ menyitana mageka kaũndũ o kũna na kũna, rĩu mangĩingĩra page ĩyo makahota gwĩkĩra details ciao ciothe. Ta rĩu mangiuga nĩ marenda kamacini gaka ga gũthambia ngari, no mekĩre hau mauge ithuĩ twĩ gĩkundi kũna na kũna na twĩkaga wĩra ũyũ na ũyũ, no twende mũteithie na kĩndũ. Rĩu makiuga nĩ marenda kĩndũ gĩa car wash, kamacini kau ga car wash, no kũiga nĩkĩ marenda, na tũgoka na tũkamahe kamacini kau. Na nĩ twĩkĩte ũguo kũna na kũna, especially ũngĩrora kuma January nginya haha tũkinyĩte haha May, nĩ twĩkĩte so many projects worth over 200 million. No kũna na kũna. Another example, atumia icigo-inĩ nĩ mahotaga ta rĩu magatumĩra andũ nguo, makauga nĩ marenda kamacini ga gũtumĩra andũ nguo. Rĩu mangĩingĩra website-inĩ ĩyo ĩ, no kuga nĩ marenda kĩ kamacini kau, tũkamahe na tũkamarehera na kakabrandwo na tũka make sure nĩ nginya maintenance nĩ tũrahota gũbuata gĩkundi gĩkĩ nginya nĩ mareka wĩra ũrĩa marenda gwĩka. Ta rĩu another example, haha Kamũkũnji nĩ tũheanĩte welding machines, andũ aya mathondeka indo cia cuma. Rĩu ũngĩhe andũ welding machines nĩ hotaga kũ increase production nĩgetha ĩgeka atĩa, ĩkongerera mbia ciao mũhuko-inĩ. Rĩu o mũndũ angĩingĩra website-inĩ, oh, it doesn't matter what kind of projects, nginya arĩmi. Any projects, nginya arĩmi, angĩkorwo nĩ marenda tũmacini Manyitanĩte. tũtũ, yani no nginya ĩkorwo ĩ ngurubu, no nginya ĩkorwo nĩ kĩndũ gĩa gũteithia mũndũ, andũ aingĩ, ti kĩndũ individual, atĩ rĩu njũke gwakwa nĩ njuge nĩ ndĩrenda kamacini gakwa. Ndũngĩteithĩka wĩ individual, no nginya mũnyitane because it is about economic empowerment. Nĩ tũrenda gũteithia andũ aingĩ. Rĩu no mũkaga kũnyitana mũrĩ atumia kana athuri kana andũ ethĩ, mũkauga nĩ kĩ mũngĩenda gũteithio, mũgoka mũgateithio. Onokorwo rĩu another example nĩ nginya ma children's home nyingĩ nĩ tũkaheana nginya washing machine. Na mĩrĩ rĩu ũngĩrora ta children's home example, makorwo me ciana nyingĩ mũno. Rĩu ũrĩa ũraruta wĩra ũcio akaiga nĩ wĩra mũingĩ mũno, akauga nĩ no twende mũtũhe washing machine ya kũhũraga nguo cia ciana ici. Rĩu nĩ makũhota gũ concentrate na kĩ na maũndũ mangĩ. It doesn't matter what kind of projects, nĩ tũrateithia andũ mũno. No aria wega ũhoro wa kũnyitana, andũ manyitane, na nĩ njũĩ na inyuĩ nĩ mũnyitanĩire na ikundi ingĩ, partnerships iria mwĩ nacio. Na nĩ ũndũ mwerũ mũlaunchete, nĩ ũndũ mũrugũrĩtie gwa ica ikuhĩ. Partnerships ici na inyuĩ iratwarana atĩa? Mũrathiĩ atĩa andũ arĩa mũnyitanĩire nao gũteithia mũingĩ na gũteithia andũ matũra-inĩ? Ihana atĩa kuma ĩrĩa mwarugũririe ũhoro ũyũ? Tarĩu no tũheane example, tarĩu kũrarĩ na ng'aragu, nĩ tũranyitanĩte na Naivas, tũkanyitana na KCB Bank na ikundi ingĩ na kũna na kũna, tuka raise mbeca nĩgetha tũthiĩ tũgateithie andũ arĩa mararĩ na ng'aragu na gũkũ the northern frontier, tũgĩtwara irio, tũgĩtwara ndawa, tũgĩthiĩ na mandagĩtarĩ tũkamateithia nĩ ũndũ wa gwĩka atĩ nĩgetha makahota magakorwo me sawa. No other projects twĩkĩte nginya na counties, tondũ nĩ tũnyitaga mũno na counties. Rĩu tũngĩthiĩ matũra tũkanyitana na counties, magatwĩra what mangĩenda Safaricom ĩmateithie. Ta rĩu ũngĩthiĩ county no mauge macibũ through the chiefs, tondũ nĩ tũrutaga mũno na macibũ, tondũ nĩ moĩ, nĩo moĩ andũ gũkũ na kũna na kũna. Magatwĩra haha hena kĩndũ tũngĩenda mũtũteithie, hihi twakĩre thibitarĩ, hihi twakĩre thukuru haha na haha. Rĩu nĩ tũrutaga mũno na county governments na ici institutions ici ingĩ nĩgetha mũno tũmateithie matũra-inĩ. Ndathikĩrĩria aya angĩ tũmeheretie, no ndamũigua inyuĩ ndaigua maũndũ matatũ mareyumĩria: mwĩna bata mũno na gĩthomo, Gĩthomo. mwĩna bata mũno na ũgima wa mwĩrĩ, na mwĩna bata mũno na ũkũria Ũkũria wa andũ. Ũkũria, tondũ nĩ ũratwĩra wonjoria, Ĩĩ, nĩ mũndũ wothe, wonjoria. andũ othe mekũhota kũnyitana. Muete gacĩra gaka ka maũndũ maya matatũ nĩkĩ? Tondũ mau nĩmo maũndũ mũno mũno. Ona ũngĩrora the vision 2030 ya thirikari, actually mau nĩmo maũndũ maingĩ mũno mara concentrate on. Nĩ ithuĩ twĩta Safaricom tũkauga atĩrĩrĩ, nĩ atĩa tũngĩũka kũnyitana na thirikari nĩgetha mahote kũ realize vision 2030? Rĩu ũngĩrora ũgima wa mwĩrĩ nĩ very, it's a very big, nĩ kĩndũ core kwĩ thirikari. Tũkauga atĩrĩrĩ, tũtioe wĩra ũyũ ĩ tũhote gũteithia kĩ thirikari na nĩ ĩgũteithia andũ a Kenya. Ũngĩrora gĩthomo kĩ vision 2030, ũngĩrora wega gĩthomo, nĩgetha andũ othe mahote gwĩka atĩa, gũkũra at the same level, andũ othe makorwo na equal opportunities. Rĩu nĩkĩo ũrona tũkĩnyitana na macukuru ma TVETs tũkamateithia. Tũngĩrora nĩkĩ ũngĩthiĩ ta rĩu macukuru nĩkĩ mangĩenda gũteithio, angĩkorwo nĩ mabuku, angĩkorwo nĩ gũthomithia arimũ. Tukahota kunyitana ũguo mũno mũno na thirikari. Economic empowerment, a Vision 2030, na nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩratũma Kenya ĩhaice, ĩkahota gũkorwo in a very good level. Koguo nĩ maũndũ mau critical twaete mũno mũno nĩgetha tũhote gũteithia nginya thirikari na gwĩteithia na gũteithia andũ a Kenya. Nĩ mũrarutithania wĩra na thirikari nene kana ona thirikari cia matũra? Ciothe, nginya macibũ. Ta rĩu ũngĩrora economic empowerment through Ndoto Zetu, no nginya tũthiĩ matũra-inĩ, tũkarora each and every, o gĩcigo gĩcigo, nĩkĩ mangĩenda gũteithio nakĩo. Koguo nĩ tũrathiĩ through mpaka the chief, nginya atumia, nginya ciana. Koguo to thirikari, nĩ tũranyitana na andũ informal, informal, andũ othe, tũkahota ku nĩgetha tukaingĩra grassroots, tũkarora nĩkĩ andũ mangĩenda gũteithio nakĩo, na nĩ twĩkĩte ũguo mũno mũno. Njĩtĩkĩria gũcokia tu thutha kĩndũ gĩgwĩtwo ũgima wa mwĩrĩ. Ndiũĩ kana he maũndũ mũrathiĩ mũkĩonaga specific, ta rĩu cancer ya njĩra ya ũciari ya atumia, cancer ya mũthiũri, maũndũ maingĩ. Ta rĩu mũrarĩ na ũhoro wa immunization na twakorwo twauma kĩndũ gĩgwĩtwo International Immunization Week. He gacĩra muonete, he maũndũ mũrona marĩa yumĩria, marĩa inyuĩ mũroya mwĩta foundation ya kuga gaka nĩko gacĩra karĩa tũngĩenda gũthiĩra? Mũno Kwa mũno. mũhano ta immunization, mũreciririe kũingĩra thĩinĩ wa immunization nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa ciana. Ciana nĩcio future. Tũngĩaga kũrora ciana rĩu, nĩ twagwata bũrũri. Koguo ũngĩoerera mwana, tũteithie immunization, hau nĩho tũkũhota gwĩka atĩa, gũ combat health problems. Ũngĩrora nĩ tũrĩ fistula program, fistula awareness ya atumia, na rĩu tũngĩanjĩria hau. Ũngĩrora andũ aingĩ, especially the marginalized countries, the marginalized counties, fistula is a big problem. Kũrĩa North Eastern mĩena ĩyo. Mũno mũno. Mũno. So through that fistula awareness program, nĩ tũingĩraga mũno mathibitarĩ-inĩ, dispensaries, tũkarora, tũkaheo nginya data, tũgakorwo nginya twĩna data ya atumia othe arĩa magereire kĩ ũciari, na tũkamabuata. Ũkona Safaricom through even the flying doctors na fistula awareness, tũkabuata mũtumia ũyũ nga make sure nĩ tũrathiĩ gathabarĩ nake, tũkũmũtigĩrĩra thibitarĩ-inĩ, tũgoka nginya mũciĩ gwake kũrora kana ena thĩna, tũkarehe mandagĩtarĩ gwake nigetha kĩ, tukabuatĩrĩra, tuka make sure mũtumia ũyũ onakorwo nĩ surgery, tukamũrĩhĩra nigetha kĩ, mathĩna maya magathira. Koguo ũngĩoera atumia na ciana, nĩ wahota gwĩka atĩa, gũ combat the health problem bũrũri ũyũ witũ. Nĩ kuma mwanjĩrĩrie kuma 2010, ũthuthuria-inĩ wanyu na kuoya kwanyu kwa data, mũkinyĩrĩte mũgarũrĩte maica ma andũ maigana atĩa thĩinĩ wa bũrũri ũyũ? Our aim nĩ kũnyita andũ over 40 million. Over 40 million is our target. Nĩ twĩkĩte, nĩ tuge nĩ tũkinyĩte nginya nuthu nuthu of half of this, and it's our vision gũthiĩ na mbere gwĩka atĩa, kũmakinyĩra. And nĩ twĩkĩte ũguo through all the 47 counties, all 47 nĩ tũrĩ handũ tũnyitĩte a Safaricom within 40 47 countries, nĩgetha tũkanyitĩra atumia o kũndũ na kũndũ. Ngũcokie rĩngĩ nyingĩ o harĩa thĩinĩ wa gĩthomo. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ watwĩra, ke tũcoke haha thĩinĩ wa gĩthomo. Ta tũhe success stories cia ta kwa mũhano ta Safaricom Foundation Academy. Ĩĩ, ta rĩu ũngĩrora Safaricom Foundation Academy, ndakwĩra wĩ mũciĩ wa Thĩka. Nĩ tuoete ciana in different counties. Ta rĩu mũndũ mwana angĩkorwo ahĩtũkĩte rĩ, agatwĩra, agoka agatwĩra atĩ ndangĩhota kũ gũthiĩ na mbere na gĩthomo tondũ mũciari ndarahota kũrĩha. Tukamwĩra hena form ũkũ apply, ũkaingĩra, tũgathiĩ nginya mũciĩ, tũkavet, tũkarora mwana ũyũ aumĩte kũ. Nĩ twĩkaga nginya vetting to kũ apply, no nginya twĩke vetting, tũgathiĩ mĩciĩ yao na aciari, tũkona nĩkĩĩ mangĩenda gũteithio. Mwana ũcio angĩ succeed, nĩ aingĩraga cukuru ĩyo na tũkamũrĩhĩra cukuru bure kuma form 1 nginya form 4, agathoma bure na through the Safaricom Foundation. Na rĩu twanjirie 2018, na rĩu nĩ tuoete ciana cia mbere since 2022, na nĩ tũbuataga ciana ici nginya maingĩra university, nginya rĩrĩa marĩrĩkia. Tũrathiĩ na mwana ũyũ thabarĩ, tũka make sure nginya nĩ arĩkia university atarĩ na thĩna, na akaingĩra wĩra na akahota nginya kwĩhingũrĩra biacara. We say these people are thinkers, innovators and doers. Koguo nĩ marahota nginya gwĩka atĩa, nginya kwĩhingũrĩra biacara na kwĩonjorithia. Thinkers, innovators and doers. That is what we do. Na ngacoka ngona nĩ mũnyitanĩte mũno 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 na TVETs. TVETs ici nacio, no tarĩu mũndũ arĩkia, no nĩ mũrĩ mũteithia kwĩhingũrĩra kaũndũ kana mũreka atĩa? Rĩu ũngiuga ta rĩu ndĩraiga thinkers, innovators, ũcio nĩ mwana wonetio how to make money. To nginya atĩ tũtiramuonia atĩ no nginya ume wandĩkwo wĩra. We no ume na wĩhingũrĩre biacara yaku kũringana na ũrĩa ũngĩenda. Ũngĩenda hihi kũhingũra wĩra ũrĩkũ? Tũgabundithia right from the start that no ũhote. This is a process of opening a business, this is a process of ya gũthondeka mbia. Koguo mwana ũcio nĩ tũhotete nginya kũmũtuĩka atuĩke mũndũ very independent. Nĩ njũĩ mwĩna nĩ mũroya scholarships gwa kahinda gaka nĩ hingo andũ maranjĩrĩria. Mũkinyĩtie ha na mũkahinga rĩ, mũndũ wothe ũratwĩrorera ũngĩenda gũka kũingĩra Safaricom Foundation Academy? Nĩ tũhotete kũheana ũhoro ũyũ kuma mwaka ũyũ ũngĩ na ũrathira 15th May. Actually, it should be next week nĩguo deadline ya applications ĩrarĩka, na ndaiga no ũthiĩ www.safaricomfoundationacademy .ac.ke kana ũthiĩ nduka o yothe ya Safaricom. Nĩ tũrĩ nduka kũndũ guothe guothe. Ũthiĩ ũheo fomu. Hihi no mĩakwa andũ hihi matarĩ na smartphone, rĩu magĩthiĩ nduka o yothe within the country nĩ makũheo fomu ĩyo na nĩ makũihũria na nĩ makũingĩra cukuru ĩyo na nĩ tũkũmateithia. Nĩ mũndũ wothe ũtangĩhota? O mũndũ wothe, it doesn't matter, nĩ tũkũmũteithia. Rĩngĩ nĩ hakinya handũ ũkaigua atĩrĩrĩ, mũndũ era hĩ ĩ, nĩ ndĩrakĩiguire ndaiguire Njenga na Waithĩra makĩaria ĩ. No ndathikĩrĩria ndaiguire tarĩ maũndũ ma ikundi. Niĩ ndĩ ta mũndũ kĩũmbe, ingĩgunĩka atĩa na maũndũ maya? Rĩu mũndũ kĩũmbe no tuge through nĩ tũrĩ through ũgima wa mwĩrĩ. Mostly nĩ tũhotete kũ equip a lot of dispensaries, a lot of hospitals through level 5, level 4, level 3. Rĩu mũndũ to nginya atĩ it's economic empowerment, tondũ ndoto zetu has to be a group. It has to be something kĩndũ kĩranyita andũ aingĩ, ti mũndũ individual. Koguo mũndũ individual can take advantage of programs iria tũkoragwo nacio through health. Angĩkorwo nĩ thibitarĩ, nĩ arahota gũthiĩ ta thibitarĩ ageka atĩ akona cheaper services. Ta rĩu nĩ angĩrora angĩingĩra any level 4, level 5, level 3 hospitals, nĩ akũhota kũheo services at a cheaper price. Nĩ tũrahota gwĩka atĩa kũ empower the doctors. O hanini tondũ no ari ũhoro wa ndoto zetu, nĩ kĩoneki njagĩrĩirwo nĩ kwandĩka ĩ. Mũgĩũka na concept ya ndoto zetu, nĩ atĩa muonete? Nĩ kĩoneki njagĩrĩirwo nĩ kwandĩka ndĩmũrehere, kana no gwĩciria ũrĩa mũngĩũka mũnyite community ĩno thĩinĩ wa cioneki ciao? Actually, it's both ways, tondũ no twahota kũingĩra gĩcigo tuone hena need, o ta ithuĩ ta Safaricom tũingĩre gĩcigo tuona hena need, angĩkorwo nĩ handũ harendeka thibitarĩ, tũkahota kũmĩaka thibitarĩ ĩyo, or no mũke ta ngurubu mu approach Safaricom muge ithuĩ twĩkaga atĩa 1 2 3, ũrĩa twĩkaga, no twende mũtũteithie handũ tũgeka atĩa tuka. So it's both ways. Ithuĩ no tũke tũmũhe project, kana inyuĩ mũke mũtwĩre nĩ mũreka atĩa, nĩ mũrenda tũmũteithie nĩ ũndũ wa project fulani. So it is both ways. Harĩ success stories iria mwĩ nacio na maũndũ marĩa mwĩkĩte, na mũno mũno tondũ ũndũ wĩ gĩthomo nĩ ũndũ wĩ hakuhĩ mũno naniĩ, mũno, mũno. Harĩ success stories iria mwĩ nacio, nĩ mũhotete kuoya mwana ũyũ mũkamũruta form 1 nginya form 4 na mũkamũrũmĩrĩra hihi TVET kana nginya high school all, kana university, all the way nginya rĩrĩa aka either eyandĩke kana akandĩkwo? It's a new project yanjirie 2018, koguo the first group mararĩkia kĩ 2022. Koguo nĩ hĩndĩ tũranjia kuoerera kĩ kuorera ciana, and our aim nĩ kuona mwana ũyũ nĩ atuĩka very successful, to kũmũrĩkĩria form 4. Nĩ tũrenda athiĩ university, nĩ tũrenda onokorwo angĩenda gũthiĩ nja wa bũrũri, nĩ tũrenda ahingũre biacara. Koguo tũtikinyĩte handũ hau tũgeka atĩ mwana ũyũ nĩ arĩkia atĩ the university. Since it started in 2018, rĩu nĩ tũrabuata gathabarĩ kau na mwana ũcio, and I believe in the next few years nĩ tũgoka haha gũcoka gwĩka atĩa kuga twekire ũũ na mwana na nĩ twahotire kũmũkinyia haha na haha. Harĩ maũndũ marĩa matatũ tũkwarĩtie ũhoro wamo, gĩthomo, kĩndũ gĩgwĩtwo ũgima wa wa mwĩrĩ, mwĩrĩ. Hena wonjoria, nakuo thĩinĩ wa wonjoria icigo itiganĩte, nakuo gũkũ mũrona atĩa? Nĩ andũ me tayarĩ kwĩyandĩka, andũ me tayarĩ gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa wonjoria, na mũno makĩria mbeũ njĩthĩ? Ĩĩ, a mũno mũno mũno. Ta rĩu ngĩheana example, reke heane example haha. Ta rĩu haha Kamũkũnji nĩ tũheanĩte welding machines. Ta rĩu ũkona rĩu tũndũ tũu nĩ tũraheana macini icio mũno mũno. Ũgakora andũ ethĩ nĩ marenda mũno tũmateithie mehingũrĩre biacara. Tarĩu tarĩu ũrĩa ndaiga, waheana tarĩu macini ici nĩ ci increase our production, tondũ nĩ ũramahe updated machine, ũramahe macini nyingĩ, koguo ĩkeka atĩa? Ĩkũhota kũ increase production na makahota nginya kwandĩka andũ angĩ mawĩra. Ta rĩu ũngĩthiĩ nginya gũkũ matũra-inĩ, andũ aya mateithagia andũ gũkua maĩ, tũkamahe macini icio cia gũpump maĩ, tũkamahe angĩkorwo nĩ mkokoteni, tũmũhea anything as long as nĩ kĩndũ kĩrongerera mbeca na nĩ kĩronjorithia mbeca. Tũheanaga o kĩrĩa mũndũ etia na nĩ akũheo. It does not matter the amount, nĩ tũkamahe. Niguo gutikage ĩtagwo akora marĩ o kuo kuma hĩndĩ ya Jesu, matũire marĩ o kuo, niguo tũtikagere gathabarĩ gaka ga gũkorwo nĩ mwaheana indo nyingĩ, rũciũ mũgĩũka mũtiĩ kũrĩa ithiaga. Andũ arĩa mekwenda gũka ũndũ wĩgiĩ wonjoria magĩrĩirwo gwĩka atĩa? Nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo me registered? Nĩ magĩrĩirwo nĩ no gũkorwo nginya. Gathabarĩ gaka gakorwo kahana atĩa nginya ngĩgoka mũtwĩre rĩu macini cianyu cia gũcinĩrĩra no ici? Ĩĩ, rĩu mweyandĩkithia he rĩu nĩ tũkaga ground, tũkaga harĩa ũrutaga wĩra, tukona harĩa ũraruta wĩra na gĩkundi kĩu, na tuka make sure nĩ registered na the organizations. Nĩkĩo ndĩrauga ti kĩndũ kĩa mũndũ. Ndũngĩũka ũnjĩre gwaku nĩ ũrenda atĩ gas cooker atĩ tũkũhe. Nĩkĩo gĩtarĩ atĩ nĩ kĩndũ individual, no nginya gĩkorwo kĩna accountability. Rĩu andũ acio wahe, angĩkorwo nĩ macini ĩyo, nĩ mena accountability, andũ othe maranyitana, nĩ kĩndũ kĩa maramenya nĩ kĩndũ kĩa mũingĩ. So we reduce the damage, tuka reduce atĩ rĩu ũguo ũraiga akora magathiĩ hihi makendia. Koguo tũra avoid wĩra ũcio wa gwĩka atĩa, individual work, ĩgakorwo nĩ community, nĩgetha magakorwo na kĩ na accountability na makahota gũkũrithia kĩndũ gĩkĩ na gũkĩrora wega mũno. Ĩĩ. Amwe a arĩa ndona magĩtwandĩkĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ no atwari ũhoro wa ikundi na atumia arĩa makoragwo na tũmĩeretho ngumbato. Ĩni, Aya nao acio. atĩa ũhoro wao? Ĩĩ, ta rĩu no heane example, he atumia maugaga nĩ no mende gũkomborithia itĩ, nĩ gũkoragwo na functions, Oh, hihi hena ĩĩ, ũhiki na hema. Ĩĩ, na hema, magoka magatwĩra tũhe itĩ ici ĩ, tũhote gũkomborithia, tũkeka atĩa, tũkerĩha na ithuĩ tũkahota gũkũra. Koguo nĩ tũheanaga itĩ, angĩkorwo nĩ hema tũkaheana, o kĩrĩa mũndũ angĩenda, angĩkorwo nĩ thaburia cia kũrĩa gũkorwo na iruga, atumia no mende kũrugĩra andũ iruga-inĩ, tũkamahe o kĩrĩa makwenda. Nĩguo ndĩraiga, it does not matter the price and it does not matter what you want, as long as nĩ kĩndũ gĩkũmũkũrithia, nĩ tũkũmũhe. Waithera indo ici mũkaheana? Ĩni, tũkaheana through Safaricom Foundation, nĩ wĩra Ũguo witũ. hatirĩ Hatirĩ marĩhi. Irĩhi nĩ andũ Aca, mahota gwĩciria gũtirĩ. atĩ mwatũnengera Aca, tũmũkũrĩhage gũtirĩ kahora marĩhi, nĩ kĩndũ kahora, kahora. kĩramũteithia na nĩ tũgwĩka nginya audit. Rĩu tũgũcoka, nĩ tũgũcoka kwanyu maybe after a year, tũmũrie atĩrĩrĩ, tũ nĩ twamũteithirie, mũhotete gwĩka, mũhotete gwĩkũria atĩa? Magatwĩra kuma mũtũhe kĩndũ kĩna na kĩna ĩ, nĩ tũhotete gwĩka 1 2 3. Koguo tũkona nĩ project ĩreka atĩa, sustainable project. Ĩĩ. Tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia, ũkĩarĩria na mũno mũno mbeũ njĩthĩ, na tondũ tũraria Gĩkũyũ, na mbeũ njĩthĩ nĩ tũrageria kũmĩcokanĩrĩria mũno, mũno mbeũ mũno, njĩthĩ, mũno, mũno, ĩĩ. Ũkĩarĩria mbeũ njĩthĩ, ũkĩaria ona na airĩtu aitũ arĩa nao ona tũraigua nĩ manjĩtie kũingĩria maũndũ-inĩ rĩ, nĩ kiugo kĩrĩkũ ũngĩmera, na mũno makĩria nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mũrona mwĩ ta foundation, Safaricom Foundation, tondũ nĩ mũgũthiĩ matũũra, nĩ mũraingĩra kũndũ kũingĩ, nĩ maũndũ marĩkũ mũrona mũngĩenda kwarĩria mbeũ njĩthĩ ĩtheme namo? Tarĩu mbeũ njĩthĩ tũrenda matuĩke andũ independent, matuĩke andũ innovative, andũ marahota gũteithia bũrũri. Tarĩu ũngĩrora Vision 2030 na kũrĩa bũrũri ũyũ ũthiĩte, nĩ tũrenda andũ ethĩ, tondũ nĩo aingĩ, mahote gwĩkorwo me makĩũnjũrithia, makĩhota gwĩkũria. Angĩkorwo nĩ magũcoka cukuru, rĩu mũndũ no ahingũre biacara, arute na acoke gũcoka cukuru, tondũ tũrenda maũndũ maya matwarĩre mothe, na nĩ ũgũkora in the future we will have a very empowered youth, tondũ nĩ tũrahota gwĩka atĩa, gũthiania nao, na tũrathiana hamwe na thirikari. Project iria thirikari menacio, tũrathiĩ in line, na nĩ tũrenda andũ othe makorwo me empowered. Ĩĩ. Nĩ njũĩ gaka ndinakona ngĩthoma, ndinona ta mũingĩrĩte thĩinĩ wa ũhoro ũyũ wothe, na thirikari nĩ kĩanjĩtie ona ũhoro wa gũcokereria andũ kuma ũnyui-inĩ wa njohi, na nĩ matanya maitũ atĩ nĩ mũkũingĩra ona inyuĩ, tondũ nĩ mũraingĩra thĩinĩ wa ũgima wa mwĩrĩ, ũhoro ũyũ wa rehabilitation. Yes. Ĩ wa mbeũ ĩno njĩthĩ. Ĩĩ. Ndiĩ kana nĩ ũndũ mwĩnaguo meciria-inĩ, kana nĩ ũndũ muonete, na nĩkĩo ngũkũragia mũgĩthiĩ matũra maũndũ marĩa mũrona nĩ marĩkũ. Tũkĩrĩkia njĩra. Ta rĩu ũngĩona ũrĩa tũnyitanĩte na mathibitarĩ o matũra-inĩ during our trainings iria twĩkaga, tu nĩ twĩkaga trainings mũno in the health facilities, nĩ twaragia, we touch on different topics, to atĩ no kĩrĩa no ũciari na ciana, tũnyitaga different topics, tondũ wathiĩ handũ nĩ magwĩkwĩra mena thĩna ũyũ na ũyũ. Koguo ũrĩa ũramatwarithia through this program nĩ aramwĩra ũhoro wake, any problem within the society. Koguo to atĩ to atĩ atumia na ciana, nginya kĩrĩa, nginya ũyũ ũnyui wa njohi ũguo ũrauga, we touch on every topic, so we don't discriminate. Okay, asante, nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno. Thengiũ mũno. Na andũ maingĩre website itũ na mahote kuga nĩ atĩa mangĩenda mateithio nĩ Safaricom. Koguo tu nĩ tũrathiĩ na mbere tũgĩka wĩra ũcio. Koguo mũingĩre website-inĩ itũ mũno, nĩ tũkũhota gũka kũmũteithia. Koguo no gũthiĩ tu hau website, o kana, website kana nduka. Kana nduka, na wĩihũrie fomu kana website, tũgũka tũrore project icio ciothe, na nĩ for sure nĩ tũkũruta wĩra na Safaricom, because we say it is for transforming lives. It is simple, transparent and honest for you. Njugaga mũkiuga tuinuane. Na tuinuane. Asante. Thank Asante, you mũno. nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno mũno. Okay. Tuma na Elizabeth Waithera wa Kenya Njui, nĩwe territory business lead wa Safaricom PLC, na nyingĩ makĩnyitanĩire mũno mũno na Safaricom Foundation. Tũgacokia ngatho mũno mũno mũno. Thank you mũno. Na nĩ njũĩ no tũgũgwĩta rĩngĩ, no ũgũka. Ĩĩ, no ngũka. Tũthiĩ na mbere na kwarĩrĩria. Korwo nĩ cũcũ angĩuga tuma na Ithabethi, Elizabeth na Gĩkũyũ etagwo Ithabethi. Tũikĩrie, tũgĩcoka mwena ũrĩa ũngĩ nyingĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ciĩgiĩ kanitha na thirikari. Tũgwĩka atĩa kanitha na thirikari rĩrĩa andũ marerwo mwĩhingei na mũkehinga? Tũgwĩka atĩa? Thirikari yagĩrĩirwo nĩ kũingĩra atĩa ona kũregulate makanitha maya? Reke tũikĩrie. Attention! If you thought Kenyan cops got swag, The offense you committed is looking too beautiful. You've not seen anything.